Korwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio kũrĩa bamĩrĩ cia andũ arĩa morĩirwo nĩ endwa ao megũkĩendaga gũthiĩ kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano. Mwĩroreri, mbica icio ũrona kwa ihinda rĩrĩ nĩ mbica kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Mbica iria ũrona kwa ihinda rĩrĩ nĩ iria cirahanĩka kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kũrĩa kũrĩ na wagagu. Toguo ũrakĩona nĩ maabitha a ũgitĩri marathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra, ngũgĩciria hihi na andũ arĩa marakĩoneka ta marenda kũrehe wagagu, tondũ ta ũguo tũrakĩona kũrĩ na atwarithia amwe a nduthi maragĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya o mũthenya, na ngũgĩciria hihi andũ acio marakorwo magĩguthũrwo nĩ maabitha a borithi nĩ arĩa marakĩenda kũrehe wagagu mwena ũcio. No nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo na njĩra ndikandikĩru. Taguo ũrakĩona nĩ kũrakĩonania kũrĩ na ndariri cia kũndũ gwakĩtio mĩaki kũu mĩena ya Gĩthũrai. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra njagĩrĩru ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩragĩthiĩ na mbere, o ta ũrĩa mwĩroreri twakorwo tũgĩkũrehera mĩhang'o kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, nĩgetha gũkũmenyithia ũrĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa andũ ethĩ megũkoragwo magĩtanya gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ ya kĩririkano, gũkorwo ya kũririkana endwa ao kana arata ao na andũ arĩa othe makorirwo makĩhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano megũtanyaga gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano, no kũingĩ ĩrakĩoneka ta ĩthararire. Mwĩroreri, o taguo ndagũtarĩria, kũrĩa nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na kũrĩ na andũ amwe, toguo tũrona marakorwo magĩikio ngono nĩ maabitha a borithi. Eneo ambalo huwa tunashuhudia vurugu sana siku kama hizi za vurugu za maandamano, na inakumbukwa kwamba maandamano ya leo ni ya kuadhimisha maandamano yaliyofanyika mwaka 2024 ambapo Gen Z walifika maeneo ya bunge la taifa na kutaka kuingia katika eneo hilo la bunge wakipinga mswada wa fedha ambao ulikuwa ni wa mwaka 2024. Na katika sintofahamu na vurugu hiyo, makumi ya vijana waliuawa na wengine wakajeruhiwa. Na hivi leo tu ni siku ambayo inatumika kama siku ya kumbukumbu kwa sababu ni tarehe 25 Juni. Sasa washikadau tofauti kutoka maeneo tofauti nchini na wakereketwa wa kutetea haki za kibinadamu waliomba serikali ruhusa ili waweze kupewa tu nafasi ya kufanya kumbukumbu za kuwakumbuka wale ambao walikuwa wameuawa wakati huo wa mwaka 2024. Na katika taarifa ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alitueleza hiyo jana kwamba alikuwa amewaruhusu wale ambao walikuwa wameomba ruhusa kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa ya vurugu au uharibifu wa mali au rabsha yoyote. Na pia waziri huyo akawashauri wa Kenya waendelee na shughuli zao za kawaida, akisema kwamba watoto wafaa waende shuleni na shughuli za kawaida ziendelee maeneo tofauti nchini. Lakini asubuhi watu walipoamka walipata tayari barabara zilikuwa zimefungwa na polisi wakaweka vizuizi vya kuwazuia Wakenya kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Hivyo tu ikiwa ni jazanda ni kwa nini waziri aliwashauri Wakenya kuendelea na shughuli zao za kawaida, na usiku wa kuamkia leo polisi wakafunga barabara na kuyazuia magari ya uchukuzi ya umma kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Naam, Nimrod, hapa tu maafisa wa kukabiliana Mwĩroreri, kũu nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai kũrĩa o ta ũguo wona kũrĩ na wagagu na kũrĩ na andũ matiganĩte marathiĩ na mbere na gũikio ngono nĩ maabitha a borithi, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ndikĩru nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo kũhiũhĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrĩ